Nĩ ikereka rĩa 12 rĩa gũkũngũĩra rũrĩrĩ rwa Abasuba igongona-inĩ rĩa Rusinga Festival rĩrĩa rĩrehaga andũ a rũrĩrĩ rũrũ hamwe mũno hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Gĩkundi kĩa Samonga Amahoro kuma bũrũri-inĩ wa Burundi nĩ amwe a andũ arĩa marekinyĩte igongona-inĩ rĩu nĩguo kũmenya maingĩ megiĩ Abasuba. It is the foundation of our morals. It is a pity that today as a country we have lost quite a substantial proportion of the integral culture that our fathers and our forefathers laid a foundation on. Andũ a rũrĩrĩ rwa Abasuba metĩkĩtie atĩ kũgerera igongona rĩrĩ rĩa Rusinga nĩ magĩaga kanya ga kuonania maũndũ matiganĩte ma ũndũire wao na magateithia ũndũire wao gũkũra na njĩra nene. Rusinga Island Festival, it is celebrating the Abasuba community, who now we are understanding more that they are a minority, that actually they are nuances and different things that we are trying to understand at the moment as tourism, as visitors, and celebrating that culture of where they come from. Oho, maugĩte atĩ rĩrĩa maina nyĩmbo cia kĩndũire, andũ a ndũrĩrĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenyaga na magakenerera ũndũire wao, na ũndũ ũcio ũgatũma ngumo yao ĩtambe gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.